Ona gũtuĩka gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩrĩ o haraya, atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere kwarĩra gĩtama kĩao na oho gũthukia wagĩrĩru wao mbere ya mũingĩ wa Kenya. Mwena wa Moro, kaunti ya Naikuru nĩkuo atongoria a Jubilee megwĩkinyĩtie kũrĩa gĩtama gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩarĩirwo na njĩra nene. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilikwambia miaka mitatu imepita, usingojee kiti ati kwa sababu uliambiwa tafuta. Kuruta nguo ni gwĩthamba. Tafuta kiti itapatikana ukitafuta. Ukikosa kupatikana, ikikosa kutafuta, ndugu yangu, jipange. Na kuona nĩ gũkoretwo na mwatuka wa kĩũteti kĩama-inĩ kĩa Jubilee, atongoria arĩa manyitaga mbaru Ruto maugĩte ngwatanĩro ĩrĩa o matambũrĩte nĩ ĩrĩa yekiranĩirwo kĩrore gatagatĩ gake na President Uhuru Kenyatta rĩrĩa mombaga kĩama kĩa Jubilee. Ile marriage Mwenyezi Mungu alituwezesha ikue kati ya Uhuru na Ruto, kutuunganisha Kenya mzima, kuleta amani, kutuletea maendeleo, kumaliza ukabila. Atakayeingilia anjichunge sana, atalaaniwa. Ati sasa wana complain handshake kuna kasoro kwa sababu hawajapewa loan ya kuunda railway kwenda Kisumu. Tulisema hii handshake si mzuri. Ndio sasa wanajua hii handshake iko na maneno yake. Njatũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ ĩcũngĩrĩire gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria kwenda kũriũkia kĩama kĩa TNA, makiuga nĩ manogetio nĩ inegene na haro thĩinĩ wa Jubilee. I am wondering, Your Excellency, what has changed in the mouths of the few that are saying what they are saying against you. But I tell you today, royalty pays, good deeds pays. Kile unapanda utafanya nini? No mwena-inĩ wake Ruto augĩte we ndonete njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na mĩario ngũrani ya kĩũteti ĩronania wĩyathi ũrĩa ũkoretwo kuo kĩama-inĩ kĩu. Na hii chama sio lazima mtu fulani aongoze, sio lazima Ruto aongoze. Kama kutakuwa na mtu bora kuzidi Ruto, huyo tutamuunga mkono, lakini sote tutakuwa ndani ya Jubilee. Ile hatuwezi kukubali ni tuletewe fitina ya vyama zingine. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.